stesheni ya Inoro TV. Maria tukuharireirie kirerebe hwaini uyu. Walikuwa wameambiwa wataenda kutembea wakijiprepare for exam. Na sasa nimepoteza yeye, nilikuwa nategemea huyo ndio first born wangu. Kwa sababu wakati aliniambia Senge nitachikaza na nitakuja na 350. Family cia arutwo atano aria marakwireire mai-ini county ya Uasin Gishu marenda kihoto. Soko ya nchi 27 za Ulaya. Tunamaliza, tunaweka mkataba ama sahihi. President Ruto augete Kenya ni kwajia kwendia magetha ma urimi mabũrũri-inĩ ma Rũraya. Ng'ombe iranyitwo mũgũnda-inĩ wa Mwalimu Farm Ruiru kunyitikana gĩthĩnjĩro-inĩ kĩmwe Kabati. We call upon the King on behalf of the British government and people to issue an unconditional and unequivocal public apology. Ikundi cia gutetera ihoto cia muingi kuria muthamaki wa Ngeretha akahoya a Kenya urekeri acera Kenya. Matanya makwati hali hothe mwanatwira hwaini wao mothe kumangwa mushota shumaga huho uri thayu itako Michael Njengo muthenya ni njugani thayu tondu ucio ni gutwagirwo ni kuiga handu hothe bururi wa Ruma hwaini wao mothe thiini wa tabarira ya Kirirembe tuko tukiunanira Njung'wa na Mheshimiwa Kimani Ichung'wa tuko tukiurania bururi weha tuko tukiunanira nake na Njung'wa na Nderitu Waihura kahinda gatari kunene no wakaire tukinyete koure Kenya mbegu tware metha-ini ya mohoro turore ni mariko tukuhaririirie hwaini wao mothe mutauri witu na njira ya ciiko ni Wangari wa Macharia twanjiririe na ndeto ikiha kuria family cia arutwo atano aria makuite mutino-ini wa gutonyerera mai-ini county ya Uasin Gishu ni masakaite gutigwo ni ciana iria marauga cirari kirigiro kinene muturire-ini wao wa rucio arutwo aya makuite thutha wa gataru karia makuite gutonyerera mai-ini kuria maratwaritwo gucera niguo kuhoreria meciria matananjiriria kigerio kia KCPE. Karo Kinyugo Mwaura niwe uratuhingurira Kirirembe hwaini uyu na riboti iyo. Itora ria Tarakwa kaunti ya Uasin Gishu rikirete kiahana maithori nyumba na arata a arutwo atano kuma cukuru wa Arap Moi aria makuite mutino-ini wa mai-ini mathaa manini tu matanambĩrĩria kigeranio gia KCPE makiririkana uria ciana ici ciramereire kuinukia marks njega cia kumaingĩria secondary iria mangirendire. Shule alikuwa Bright Boy, tukua in fact tumemtafutia Starry Boys. Na alikuwa ametupromise 370 and above. He was a good boy. Yeah. Niambia ataleta marks yake ya 350. Nikaambia ajikaze. Hata mimi nilikuwa naombea hivyo apate mazuri. Kwa sababu wakati aliniambia Senge nitachikaza na nitakuja na 350. So sijui nani Evans anafanya mtihani, nani atafanya mtihani kwa niaba yake? Tina uchungu sana. Cukuru ya Arap Moi iratwarite arutwo a kirathi gia kanana na gia gatandatu icera niguo kuhoreria meciria mataneka igeranio cia bururi no gikeno kiratweka maithori thutha wa gataru karia marakuitwo niko gutonyerera mai-ini. Family ici cikiuria thirikari kuingirira muone kihoto. Kwa hivyo Kenya inanishangaza ni kwa nini watoto walitolewa nje ya shule na walikuwa wamesema hawataki mtu tena kwa shule. So nikajiuliza ya kwamba hao watoto walitolewa shule na hawakutueleza ya kwamba watoto wanaenda nje ya shule na walikuwa wamefanya rehearsal day. So serikali watusaidie na tunataka haki. Hii watoto wakati waliingia maji walimu walikuwa wapi?
Wakati walipotelea kwa maji, walimu walikuwa wapi? Mpaka mtoto mwenzao nasikia alikimbia kwenda kuita mwalimu. Watoto wameishia kwa maji. Walimu mlikuwa wapi? Tunalilia haki. Lazima haki itendeke kwa sababu kuachilia watoto namna hiyo bila mtu yote ama bila walimu mpaka watoto waumie, watoto 5 namna hiyo si mzuri. Lakini saa hii siku za mwisho tunasherehekea exam, watoto wafanye exam kwa njia mzuri, ndio baadaye wakuja wasaidie wasasi, ndio tunapoteza watoto wadogo kama hiyo. Tunasikia mbaya sana. Ona gukiri uguo mwene gikaro kiria arutwo aya marathiete gucera arauga urito wa arutwo gataru-ini kamwe niguo aratumira gatonyerere mai-ini. So the students had been located in a particular place and told to wait for the teachers as they leave for the school. But a group of about 6 students disobeyed the instruction and they went without the notice of the people who are in charge to pick the boat and then overloaded it, and then that is how the incident happened. Minista wa githomo hamwe na wogiteri maugite honge igiri ni cinyitanire hari kwambika uthuthuria wa kihumo kia mutino uyu ihinda-ini riu magituma ndumiriri cia gucakaya ikuo cia arutwo acio 5. Ngiribotera Inoro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura. Ohomere ya andu age ere ni yuburetio kuma kware-ini iria iramomokire gicigo-ini gia Kisauni county ya Mombasa na gukinyiria andu 4 aria makuite mutino-ini ucio. Thirikari ya county ya Mombasa irugametie mihango kware-ini iyo na kuga ni kumomora nyumba ciothe iria ciakitwo hakuhe nayo. Abdul Hakim niwe wina riboti makiria. Nĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthikũria arĩa marathikanirio kware-inĩ ya Kashani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kisauni kaunti-inĩ ya Mombasa. Mĩĩrĩ ya andũ angĩ arĩa marathikanirio nĩ yumbũrĩtio na gũtiriha mĩhang'o ya ũhonokania kware-inĩ ĩyo. Mũnini wa commissioner kaunti-inĩ ya Mombasa Jamle Kumbumba augĩte mũtino ũyũ nĩ ũngĩragirĩrĩirio korwo aikari nĩ marathikĩrĩria na gwathĩkĩra ũtaaro wa maabitha ũgitĩri. Na baraza hapa, baraza ya hadhara ili tuweze kuwatangazia watu kwamba waache kufanya kazi hasa wakati ambao kuna mvua, lakini hawakusikia. Jana asubuhi chifu na msaidizi wake walikuwa hapa wakijaribu kuenforce ama kuhakikisha kwamba hakuna watu wanaendelea na hizo shughuli ili tuweze kuzuia maafa, kwa sababu kila msimu wa mvua huwa tuko na maporomoko hapa, hata mwaka jana na mwaka juzi. Tunahitaji usalama wa watu wa Kashani. Kumekuwa mara kwa mara na visa kama hivi. Huu ndio wakati mzuri, tutashirikiana na National Police tuhakikishe kwamba tumedhibiti usalama wa wananchi wa Kashani. Rũhonge rwa waki wa barabara kaunti-inĩ ĩyo rugĩte nĩ rũkwambĩka mĩhang'o ya kũmenya nyũmba iria ciakĩtwo hakuhĩ na kware ĩyo ĩkĩharĩrĩrio kũmomorwo nĩguo kũgirĩrĩria mũtino ta ũyũ kũhanĩka rĩngĩ. Thirikari ya kaunti ya Mombasa ĩrutĩire mũkana arĩa marutaga biacara ya wenji wa mahiga matigĩrĩre marĩ na marũa marĩa marabatarania hamwe na ũthũrimu wa honge cia ũgitĩri. Sisi tutakuwa hatuna budi, manake jukumu letu la kwanza ni kuhakikisha kuwa kuna usalama, kuhakikisha kama ni jumba au jengo iko hatarini limeondolewa kwa usalama. Ngiribotera Inoro TV, Jitago Abdul Hakim, Gashago. Bururi wa Kenya ni ukwanjia kwendia magetha ma urimi mabũrũri-inĩ matiganĩte ma gĩtarũ kĩa Rũraya. Ũhoro ũyũ wanĩrĩirwo ni President William Ruto ũrĩa ugĩte mũtongoria wa mbunge ya mabũrũri ma Rũraya nĩ aroka bũrũri-inĩ ica ikuhĩ gwĩkĩra kĩrore ngirimiti ya wonjoria kũrĩa arĩmi marĩendagia irio itiganĩte mabũrũri-inĩ ma Rũraya. Bũrũri wa Kenya ũhũthagĩra mũigana wa ciringi bilioni 500 o mwaka kũgũra irio cia mĩthemba ĩtiganĩte mabũrũri-inĩ ma nanja, ona imwe ciacio arĩ irio ikũragio gũkũ bũrũri-inĩ. Mbere ya gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku, thirikari nĩ ugĩte nĩ ĩgũkĩria ũrĩmi na president ugĩte ndariganĩirwo nĩ arĩmi, akiuga itanya rĩake nĩ kũhonokia mbeca iria bũrũri ũhũthagĩra kũgũra irio nja ya bũrũri na gũteithĩrĩria arĩmi kũrĩma irio njiganu. Hiyo chakula yote ambayo tunatumia pesa zetu kununua kutoka kwa wakulima wengine tunaweza kuzalisha hapa Kenya na tununue kutoka wakulima wetu. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩgũithia thogora wa bataraitha, ona gũtuĩka arĩmi amwe nĩ makoretwo magĩteta makiuga ndĩraigana kana ĩgaikara mũno ĩngĩkamakinyĩra.
thirikari ĩgũithĩtie thogora wa mũhuko wa bataraitha wa kilo 50 kuma ciringi 3,500 nginya 2,500 kũringana na President Ruto. Augite thirikari nĩ kũrehe mĩhuko ĩngĩ milioni 7.5 ya bataraitha ĩrĩa kũhũthĩka mwaka tũrorete kũhũra arĩmi a mbembe na irio ingĩ njeki. Mwaka ujao nataka kila mkulima atumie instead of 50 kilos tuongeze ikuwe 100 kilos ya mbolea. Na hiyo top dressing muongeze tena badala ya 25 kilos muongeze ikuwe 50 kilos. Mimi nataka average ya mahindi iende from 8 bags to 20 bags. President Ruto nĩ akoretwo akimenererio nĩ gũcera mũno nja ya bũrũri kumoe wathani, no ugĩte nĩ arĩmi akoretwo akĩhang'ĩra na nĩmekuona umithio ica ikuhĩ. Nimetembea sehemu nyingi, China kwa mfano wamesema sasa watatufungulia soko ya chai na soko ya macadamia na soko ya avocado. Nilikuwa kule juzi. Mimi nataka wakulima wajipange. Ona kuhana ũguo nĩguo arĩmi mahota kwendia irio nja ya bũrũri, no nginya ikorwo ikũrĩtio na gĩkĩro kĩa igũrũ na itikahũrwo dawa gũkĩria gĩthimi kana kũhũrwo dawa itetĩkĩrĩtio mabũrũri-inĩ marĩa irendio. Soko ya nchi 27 za Ulaya tunamaliza, tunaweka mkataba ama sahihi Economic Partnership Agreement ambayo itapanua soko ya bidhaa zetu za Kenya tuweze kuuza Ulaya. Inapitishwa katika bunge la Ulaya, the European Union Parliament, na speaker ama kiongozi wa hiyo bunge atakuja hapa Kenya kuja kusaini hiyo mkataba pamoja na mimi tarehe 27. Kiraniro gĩa president gĩũkĩte rĩrĩ mbura yanjĩtie kura icigo-inĩ itiganĩte, ona gũtuĩka rũhonge rwa rĩera rugĩte ndĩ kura ĩrĩ ya munĩko ya El Nino tũrĩa rugĩte hau kabere, no nĩ gũkorwo ĩrĩ nene gũkĩra ũrĩa yuraga, mwĩhoko ũrĩa atĩ ĩgĩkĩa bũrũri-inĩ ũgakorwo na bũthi wa kũigana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Tũrĩa kũrĩa mwena wa Mũrang'a kũrĩa ng'ombe 14 iria ciraiyĩtwo mũgũnda-inĩ wa Mwalimu Farm mwena wa Gatong'ora Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu ironekanire gĩthĩnjĩro-inĩ gĩa Kavati gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Mũrang'a. Na tũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria ithatũ cia ng'ombe ici nĩ irakoretwo ciathĩnjwo kũrĩa ekwĩrwo atatũ rĩu maikĩtio ngono. Ũici wa ng'ombe ũkoretwo wĩhĩrĩirie mĩena ĩtiganĩte kaunti-inĩ ya Mũrang'a, wadi ya Mũraradia Kĩharũ ĩgĩtongoria harĩ ciĩko ici, nakuo kaunti-inĩ ya Kiambu Ruiru nĩkuo kwĩhĩrĩirie. Jumamothi ya mũthia ya mweri wa 10 ng'ombe 14 ciraiywo mũgũnda-inĩ wa Mwalimu Farm ward-inĩ ya Gatong'ora kaunti-inĩ ya Kiambu na kũrehwo ĩmwe kwa ĩmwe nginya gĩthĩnjĩro-inĩ gĩkĩ kĩrĩa gĩkoragwo itũũra-inĩ rĩa Kabati Kandara kaunti-inĩ ya Mũrang'a. Imeibiwa usiku hii ng'ombe saa 7 kilekea saa 8, ndio ni saa hiyo ndio imetolewa kwa boma, na ni ng'ombe 12. Tumekuwa kwa muda mrefu tukishuku kichinjio, na ndio maana tulipo hiyo ng'ombe vile mzee alipotupigia ya kwamba ng'ombe imeibiwa, tukaanza kutuma watu hapa kwa hii kichinjio ya Kabati, sababu tumekuwa tukimulika kwa muda sana. Ya mbere irathĩnjwo, ya kerĩ, ya gatatũ, no athĩnji matanahithũkĩra ya kana kũragĩa na ageni a mwanya. Wengine yetu akapigia sisi simu masaa kama saa 3 asubuhi, akajulisha ng'ombe imeonekana area hii ya Mũrang'a mahali anaitwa Kabati, hii kisinjio sasa tuko. Akapatikana ng'ombe 9 ndio uko hai na ndio iko hapa, na ng'ombe 3 imeshachinja tayari. Ageni aya ti angĩndĩ nĩ ene ng'ombe ici, na rĩrĩa marakorire ciyĩtwo marambire mĩtego ithĩnjĩro-inĩ itiganĩte na hatarĩ nganja, mathabu mao maraingĩranĩire wega gĩthĩnjĩro-inĩ gĩkĩ gĩa Kabati, na thutha wa kuona nĩ ng'ombe ciao hau na hau mareta maabitha a borithi. Na thicio cika Mwalimu Farm kũiyĩtwo makĩria ng'ombe 300 kuma rĩa kwambirie kũiywo. Ogo nĩ mbũri nacio ciyĩtwo mĩciĩ kũrĩa na gũtirĩ mbũri, mahataga kira mbũri makua nginya tũri mathi makĩũraga magĩthĩnjaga. Nĩ tũripotete ũngĩthiĩ Rwaiyũ kũiyũrĩte obi icio ciothe Rwai borithi, ũngĩthiĩ Rũirũ the same, ũngĩthiĩ Kamuru the same.
thigari cia rũĩ cia kamuni tũteithĩrĩrie mũno tondũ tũgaritie ũbatara tũgagĩkũhinga no ironekana kwĩna ũndũ ũngĩ maumĩrĩte naguo tondũ tũrateng'era mwena wa Nairobi kũingĩthĩra thĩnjo cia Nairobi no indo iratwarwo mwena wa Keno. Kamanda wa borithi Rũirũ Alexander Shikondi arekinyia hamwe na maabitha angĩ na gũikia ngono ekwĩrwo atatũ arĩa nĩ mwene gĩthĩnjĩro, mũgũri wa ng'ombe na mũndũ ũngĩ ũmwe. Hakuna vile nitaweza kununua ng'ombe ya mtu ambayo simjui. Nikitaka kununua ng'ombe ya mtu lazima nitakuwa na kitambulisho yake. Kuna sababu hii ng'ombe ni ng'ombe ya pesa mingi. This is almost 1 million. Na hakuna vile utanunua ng'ombe ya 1 million na bila a written document. Hiyo ng'ombe imepita barabara kila siku au mbusi kiibiwa. Anapitisha tu kwa barabara. La sijai patikana, sijai shika kwa roadblock hapo. Kwa sijai shikwa mpaka sasa. Sasa si anaonekana sasa hiyo maneno imepangwa kwa line kubwa sana. Uici wa ng'ombe nĩ wongererekete na njĩra nene mũgũnda-inĩ wa Mwalimu Farm na kwa ihinda rĩa mĩaka 3 mĩhĩtũku maiyĩtwo mahiũ ma mamirioni ma mbeca. Gũkĩrĩ ũguo arĩa maratabania ciĩko cia ũici ũyũ nĩ mahetwo mũkana mũrũrũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kabati Kandara kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Gatho nyingi muno Victor Kenothia na asante sana ni guthina mbere na guikarania na ithue kuma metha-ini itu ya mohoro na inyuothe murathi na mbere na gututumira SMS yanyu ni tuko tukiuria ciuria icio mundu gwitwo Kimani Icung'wa mweshimwa uria tuko tukiunania nake Njung'wa hwaini wa umuthi thiini wa tabarira ya Kirirembe. Reke twikirie soke kaida atari kunene Olege tukathi na mbere na kumunyita ogeni muno thiini wa tabarira ya Kirirembe. Komishoni ya kuhuranira ihoto cia muingi KHRC irenda muthamaki wa Ngeretha Charles wa gatatu kuhoya urekeri ni undu wa matangiko kana mitangiko iria a Kenya matungirio hindi ya wathani wa mukoloni. Komishoni ino irenda aria manyaririrwo hindi ya kurwira wiyathi marihwo no tongoria wairwo Kenya usokio. Oho marenda kambuni cia Ngeretha iria cirĩ gũkũ bũrũri-inĩ iria cikarĩire makiria ma kana makiri ma eka cia mĩgũnda icokerie thirikari nĩguo arĩa matunyirwo na arĩa matarĩ wĩikaro magaĩrwo. Mwangi wa Maina na wĩna riboti makĩria. Makiaria na andĩki a mohoro mũciĩ-inĩ wa Nairobi ameba komishoni ya kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ KHRC nimekireire nganja icera rĩa muthamaki wa Ngeretha Philip Charles wa gatatu makiuga thirikari ya Ngeretha ndĩrenda acere kũrĩa mbirarũ cia Ngeretha cianyariragĩra Kenya kana kũhoya ũrekeri kũrĩ arĩa manyaririrwo hamwe na bũrũri ũrĩ wothe. There is no indication that the king plans to meet with all the diverse groups of victims of gross human rights violation perpetrated by the brutal colonial regime and British multinationals in Kenya. KHRC irenda muthamaki wa Ngeretha etikire menyamariko iria Kenya matungirio hindi ya wathani wa mukoroni makiria gatagati wa 1952 na 1960 riria njamba cia wiyathi ciarũagĩra bũrũri. The worst was during the emergency period between 1952 and 1960 when the British colonial authorities carried out a brutal campaign against Kenya's freedom fighters. Over 100,000 Kenyans were killed, tortured and maimed. KHRC yugite kambuni cia Ngeretha iria irĩ gũkũ bũrũri-inĩ ithiĩte na mbere na kuhinyĩrĩria Kenya na njĩra ya kũregana mĩgũnda ĩrĩa yegwatĩirwo kĩa hinya hamwe na kũnyarira arĩa marutaga wĩra kambuni-inĩ ici. As if to confirm that colonialism never really ended, to date, Kakuzi has failed or refused to resolve historical land injustices relating to the dispossession of land for more than 13 neighboring communities comprising of at least 3,000 members. Hamwe na uwo komishoni ĩno yugĩte mbirarũ cia Ngeretha iria ciebundithagĩria na Nyuki kaunti-inĩ ya Laikipia ithiĩte na mbere na kũnyarira Kenya wakia mĩaki ĩrĩa ithũkangĩtie mũtitũ wa Aberdare ĩndĩ gũtirĩ ikinya rĩoyagwo. In March 2012, a British soldier murdered Agnes Wanjiru, a 21-year-old mother, and dumped her body into a septic tank at Lions Court Inn Hotel in Nanyuki. By the time Wanjiru's body was found, all the Batuk soldiers who had been at the hotel had returned to the UK.
To date, the culprit has never been prosecuted. KHRC reda muthamaki Charles wa gatatu ahoe urekeri kumana na menyamariko iria a Kenya matugirio. We call upon the King on behalf of the British government and people to issue an unconditional and unequivocal public apology as opposed to the very cautious, self-preserving and protective statement of regrets for the brutal and inhuman treatments inflicted on the Kenyan citizen during the entire colonial period from 1895 to 1963. Oho commission yeno ireda Ngeretha icokie indo iria ciairwo kuma guku bururi-ini hindi ya wathani wa mukoroni. History ya wathani wa Ngeretha icokio Kenya hamwe na guteithiriria kuonania haria mwiri wa Kimathi wathikirwo. All the historical artifacts held in Britain should be brought back for safe custody at the new galleries at the Uhuru Gardens. That we continue to celebrate our Mau Mau heroes. We continue to ask where the body of Kimathi is. We continue to ask for justice, and we shall be at the Kimathi statue. Commission ya KHRC reda muthamaki acemanie na ikundi itiganite ciaria marurire wiyathi na kuriha family ciao. Oho commission ino ireda muthamaki uyu athe kambuni ciothe cia Ngeretha iria cikarire migunda minene indi atahirwo kia hinya icokie kuri thirikari niguo makiri ma Kenya aria matari uikaro na aria matunyirwo migunda yao macokerio. The British government should implore its investors owning massive and fallow lands in Kenya in the midst of many landless and impoverished communities to surrender the same to the people and the government of Kenya for settlement and development. Muthamaki Philip Charles wa gatatu eregerirwo gukinya Kenya muthenya wa keri kwambiriria icera riake. Girifotera Inoro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Prophet and his family run a vibrant church. The congregants are happy, the tithe is flowing in. A heavenly dream is promised to all. But Prophet has a secret, and his church is driven by greed. Would you die for your church? Get out of my church. Shambhala Wanyama. Available now, only on Viusasa. You can now enjoy borderless banking across the East African region. Transfer, deposit, and withdraw funds in major foreign or local currencies across the region in real time. Simply use your Equity mobile app, log on to Equity Online, or visit any branch or ATM across the region today. Karibu member. Muriega, ne Peter Gichuki, Chairman, Top Care Lads. Niterenda kuoya kamweke gaka kwendithĩria arutwo class 8 na form 4 uhotani igeranio-inĩ ciao. Arutwo aya nĩo atongoria na ahũri a biacara a rũciũ. Atĩrĩrĩ we mũrutwo, ririkana kĩrĩa gĩothe ũthomete nĩkĩo ũkagerio nakĩo, gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũgeni. Hamare twajitagwo James Macharia, CEO Top Care Lads Kenya. Ona nĩ ngwendithĩria arutwo othe a form 4 na class 8 success igerio-inĩ ciao. Oho njokeri arutani othe ngatho o harĩa marĩ nĩ kũnyita itemi inene mũno harĩ kũharĩrĩria arutwo aya wega. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wa bata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edit aria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa
mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Keio Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Wama Properties Limited tuina migunda Naivasha, Embu na Girigiri. Saturday ino turawitira mega site visit Birikani, Kajiado County hakuhĩ na tauni nene ya Kimana. Ukawionere kundu ugikara na urime, na guko niko kumaga itunguru na nyanya iria ndungu muno. 50 by 100 na igiri magana meri, 100 by 100 na igiri magana mana, na ya 1 acre twakuhe na offer ya milioni 1. Muda uyu wina ready title deeds, wina borehole na wenda ikaigire tu kuma main road. Tuhurira thimu namba 0720769999 kana tusherere office citu Kiambu Town opposite Kiambu Thibitari. Wama Properties Limited, muthiki witu ni kwihokeka. Ragia ni macemanirie na Abugi na mwari wa Abugi. Oi Ngai, uguo ni atia mwiritu ucio ni ahana Pragia. Thoko uria ekaga watwara we mukurima magwetia kilo 50 ukwendia muthenya umwe githire. Mami, rucio kwina igongona wira ni muingi nawe wi haha no TV urerorera. We tumia kanua. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Na hau niho tugutirihira mohoro maitu maitha riri ni gukorwo gicokeria na mohoro mange cia kinya cia handa thaa 3 cia hwaini no gwa kaida gaka tuikirie ni tucoka kaida tari kunene tuko tukiuna na Njung'wa na muthuriti Kimani wa Icung'wa ni tuko tukimuria ciuria itiganite ni ndona andu aingi muno majite gukorwo magituma ciuria ciao 22488 nio namba itu ya SMS ciuria iria ciothe ungikorwo kienda gukorwo ukimuria. Ngigona kuria Facebook twikuo live ungenda gukorwo kiuria ciuria kiuria ona kimwe tutumira ku kinyiria hau tucemanie mwena uria ungi wa studio tukiunanira Njung'wa na Mheshimiwa Kimani Icung'wa.